telling you, roho cio ndũkanaheo handũ thĩinĩ waku tondũ gũtirĩ thĩna ũtarĩ expiry date. Ndoyo arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, gĩthukĩ kĩu gĩkurĩrwo nĩ ime rĩa matu-inĩ maita mĩaka mũgwanja. Mĩaka mũgwanja. Nebukadneza rĩ, erwo ũguo ndatindanĩire. Biblia yugaga thutha wa mĩeri 12, after 12 months, nyũmba igũrũ gwake, nyũmba igũrũ ũguo, akĩhũra gĩthũri. Akiuga na kaĩ ũtonga wakwa nĩ mũnene, no thamaki wakwa nĩ mũgacĩru. Akĩaria ũguo mũgambo ũkiuma igũrũ, ũkĩmwĩra Nebukadneza nĩ watunywo thamaki waku, na kĩroto kĩrĩa nĩ kĩauma, ũkũrĩanĩra na nyamũ. Ũkũrĩanĩra na nyamũ. Biblia yugaga mũthamaki ta rĩu ũrĩa tũĩ mũthamaki witũ aume State House ũguo agĩikũrũka na magũrũ, bodyguard imũrũmĩrĩire ciecirĩte athiĩ kũingĩra chariot, ndaingĩrire. Akĩhingũra gate akiuma na bara, moĩ nĩ ekũingĩra ngari, ndaingĩrire. Moĩ agũthiĩ na rami, ndathire. Agĩtonya gĩthaka, atonya gĩthaka thĩinĩ, akĩruta nguo ciake iria ciĩtagwo robe cia thamaki, akĩiga nguo icio thĩ, agĩturia ndu nyeki-inĩ, akĩanjia kũrĩa nyeki, akĩriganĩrwo nĩ mũndũ. Biblia yugaga roho wa mũndũ na meciria ma mũndũ cikĩmweherera, agĩtonywo nĩ nyamũ, agĩturia ndu, akĩanjĩrĩria kũrĩa nyeki, akiuragĩrwo nĩ mbura ya igũrũ. Ona ime rĩa rũcinĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wake wahehagio nĩ ime nginya rĩrĩa merire guoya. Ngwĩciria kĩninya mĩeri 5 akĩmera guoya ta wa ng'ombe, agĩtukana na mĩrũthi, nake Ngai to nĩ Ngai akĩgiria mĩrũthi ĩmũrĩe tondũ nĩ ahetwo roho ta wacio. Ndĩrenda gũkũhunjĩria kĩhunjio kĩritũ hanini atĩ Ngai nĩagakũhe roho gũtũma ũtuĩke na thayũ harĩa hothe ũgakorwo, situation-inĩ ĩyo ũgakorwo. Ngai nĩagakũhe comfort. Ngai ũrĩa ũheaga mũrwaru toro, tũyaga kani nĩtũhoragĩrio thitima tũkome. Guo nĩtũhoragĩrio ũrĩa twakoragwo na ũkuo. Ha sister wokaga wa mũico akĩtwĩraga good night, kahoria good night. Na nĩ mũrwaru, na igũrũ kwĩ Ngai ũheaga arwaru toro. Ngai ũcio ũheaga arwaru toro nĩ arĩkũheaga thayũ thĩna-inĩ ũcio rĩ, nĩgetha ũgacoka absorb the situation. The situation will not be too hard for you to bear. In the name of Jesus. Atua mohoro magathiũrũrũkĩria na kamera gĩthemba gĩkĩ, atĩ makĩhũra nginya na thimũ, atĩ mahũraga nginya na thimũ mbica akorwo nĩ kwarĩ, nĩgetha mathondeke news. Ngathĩti ya mũthenya ũyũ ũngĩ yaugaga President Nebukadneza the king kwanza ararĩa nyeki ta ng'ombe. Taifa kadeka ala nyasi kama mnyama. Nebukadneza kwa jati kulike kuga Nebu. Akiade uri kondi omothe progress. Hatire kenu keke make yori atiga news. Leke ike muheo haro. Siana siake ike nyorori one siana. Todo moduli usiare jaga. Mutumia keda haragia. Eku wana niliyo. Siana sisukuru siya watanagia dae. Wadai dae. Papa akamodo kore nyeki igeka. Claro. Mutumia kada kathira kamweretho. Nekonyororio ne kore murume ari. Situation icio kaga. Andu magukanĩkwo ũguo. Andu magwatanagia ndaĩ nawe. Reke ngohe ũhoro. Atari maumaga mĩena na mĩena kuona mũthamaki ũrarĩa nyeki. Gwatukaga koma harĩa njogu ĩrĩ. Gwatuka hijo kinyothio ahanire nugu. Gwatuka agakoma harĩa njogu ĩrĩ. Kwaura akegitia gĩthaka-inĩ. Agokĩra akarĩa nyeki. Na Biblia yauga atĩrĩrĩ Lilian. Ndĩrenda mũigue rĩu. Na ti mũndũ ũngĩ ũraria nĩ ũcio. Inyuothe arĩa mũrarĩa nyeki rĩu. Nĩmweheretio riri-inĩ ũrĩa mwarĩ. Angĩ nĩ kũhara, angĩ nĩ gũtahwo. Ona angĩ maranjigua me mũciĩ. Woete mũkanda wĩite. Ũrambure munyũkwa. Ogeithe, muthuri, girlfriend, ora murata, hari ũkĩũndũ kĩrora blame situation. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe ũtehete, ndũkanamake kĩngĩgathiĩ angĩkorwo mũkũhĩia arĩ muoyo.
Tono yo kigucokeria. Reke andu mathina mbere kwaria. Ahora kwa bica kinya na andu magakuhiriria riria ari nyeki magaikara uguo. Njerega monage nyamu ino yari mundu rimwe. Na yari muthamaki. Ta thoma Lilian. Ate? Narere. Matuko macio mathirare. Otuge ogu andu aitu. Narere. Matuko macio mathirare. Nie Nebukadinazo getira maitho. Mutitiga kuga nie Nebukadineza. We Nebukadineza. Ndo wetare toria ku hau ndukira riaku. Thoma Lilian. Narere. Matuko macio mathirare. Nie Nebukadnezaru. Nie JJ gitahiwa rokasi. Getira maitho makwa na igoro. Namo meciria makwa makijoka. Geiteka kugoca uria wi igoro. Matuko makuria nyeki mathirare. Matuko maguthithikania mathirare. Matuko magukungwa mathirare. Matuko makunyirurio mathirare. Matuko magutigwa njagu kiario mathirare. Matuko makuimwa gitio mathirare. Niengeraria maitho na igoro. Ngerika kugoca Jehova. Geiteka kugoca uria wi igoro muno. Gekemukumia na ngekerera uria uturaga mindi na mindi. Brother ndukana makiri kuingatwo kanitha ati kana kurutwo kiremba. Ndiraugwo guo nigetha ukehie. Tira mundu ana mundenda agate tigiti wa waganu. No ndenda ukwira atiriri. Kungikinyirira ni uguo. Itekira kuria nyeki. Tondu matuko macio mathirari. Ati matuko mariko. Matuko makwa maguthie na boda mathirari. Tero somuri thine korondo ri ngari. Matuko makwa matatu. Mathirari. Ndo mwera wega. Matuko makwa. Aria makombora gatundu somuri gainie. Na matuko magukopora. Reke mutara hutia hau. Demoni aine keke muri yaga. Matuko makwagirwo kiene. Nega atia. Kotakiro na mundu fiudo yo ruani limone kwa utika sisi masharia tanyiterera gita. Tanyita gita kwa masha. Hani Nigeria to akaudo. Tera mundu seterere. Matuko makwa deko. Kada kinya hau hage kore keria na menyora. Kiretere ukuge. Ha? Matuko ma. Just a minute. Matuko ma. Mago komo te kwa ugu. Ego ikako kukinyendo le hakiri. Aya. Toro wade kwa kodo rago merwa ni mundu wako ndari guciarwo. House girls. Okoma go kinyane muiretu awira okoma go kinyane ciana cia kou. Ono rigo go wadikitwo no hasa. Toro na mundu hikete kodo unanta hikete na family yothe. Ito hiketio kinyane iza wako. Ito hiketio na kiasi yake yako na sister ciao. Matuko mau mathirari. House girl, mundu rutara mucie goko house girls. Matuko macio mathirari. Ngai ni agakwambararia uguo. Okere. Tata wone Nebukadneza. Tutwara nene na mundu na githina giake. Nyita githina giaku kira gigucoketie thi. Kinyitare kiundu kiu gitai mono kiu gi. Kiu giatemire muti waku. Kiu giatemire muti. Njenda tukira nakio. Matuko mathirari. Iria ningo guthoma riu matuko mathirari. Na hai handu tutarekera ritwa ria mundu arekera ria. One kanitha wa gurukia witikio sabi uguru ona kanitha toyo. These people are crazy in faith. Are you crazy in faith? Amen. Narere. Matuko macio mathirari. Nie Nebukadnezaru. Getira maitho makwa na igoro. Narere. Matuko macio mathirari. Nie Lilian Young. Getira maitho makwa na igoro. Gecokererwo nĩ meciria makwa. Geiteka kugoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
gwĩkĩrĩra ngĩkumiana gwĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene naguo thamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ngai amen. Kathika ikoroka hau kĩanda kadeno yugaga atĩrĩrĩ ĩmũreka ũndũ atĩ ũthamaki wake na rĩrĩa nĩho ndĩrenda ũkorwo ũgĩthoma wacokire ũkĩneneha ũkĩra wa tene. So imagine rita rĩa kerĩ Ngai agũcokia ũcokaga atĩ gũkĩra mũtinjokerie gũkĩra ndibei ya kerĩ sama gũkĩra atĩ sama gũkĩra yake koguo mũndũ wanathirĩrwo mũndũ reject iria ciothe cia reject material waste funjĩka iria igũkũ cia kĩroho funjĩka cio ndĩrarĩria funjĩka cia wendo funjĩka cia mĩciĩ funjĩka cia biacara. I'm speaking to you. The second chance is coming. Negakorwo more glorious. Andũ magakarigwo ko megũgwĩta atĩa andũ makarigwo nĩ ũrĩa megũgwĩta rĩtwa na iguaga atĩ usiseme maziwa andũ makarigwo kana megũgwĩta Naomi ama ng'ombe ata Sonko hacha bai kereke mũrũti ũrĩa ĩtagwo no ngatĩmĩonete rita rĩmwe no nĩkandangenagio nĩyo ũguo ndiĩtagwo tĩiguaga Noiratu atĩ no augaga atĩa Noiratu hatirĩ mũndũ ũkiuga ũguo ugaga njigue Noiratu ndĩrarĩ na thĩna Noiratu usiseme ng'ombe usiseme kegia sema Sonko usiseme Mweni usiseme Aisha asiseme Senator. I'm telling you, I'm preaching faith. In our church, you are preaching prosperity. And yes, we cannot preach poor Jesus. Na atĩrĩrĩ ihinda o rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra ngĩgĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa naguo nene wakwa rĩ ũgĩkĩongerereka mũno makĩria. Yoguo atĩ nginya athuri a kĩama magĩcoka nyoni ciothe iria ciobũkĩte mũthikĩrĩria rĩu tondũ nĩkũ professor ndĩra prophesy nyoni icio nĩ igũcoka nyamũ ciothe iria ciaumagarĩte nyamũ icio nĩ igũcoka naguo nene waku na riri waku wambarare gũkĩra ũrĩa warĩ tene. Ndĩrenda gũkuonia haha illustration mũthuri ũcio ũkĩrire hakiri cia mũcokerera akĩona nĩ njaga no ena guoya agĩũkĩra na igũrũ agĩkinyũkia andũ a mohoro akĩnja kũhũra mbica nĩetira tondũ tiana magũrũ mana akĩnja gũkinyũkia rĩu ndũĩ nĩ kwĩruta gũthiĩ rĩngĩ gũkinyũkia kahora roho wa Ngai akĩmwĩka therapy magũrũ makĩgĩa hinya akĩrora ya mũciĩ agĩtonya State House arĩa njaga agĩtonya kama agĩetherwo kĩnyũthi akĩenjwo wothe na rĩu amenya arĩnjwo mwĩrĩ wothe no admitirwo nĩ kesi ya admission akĩenjwo arĩ kiugo kĩa gathuti gake na nguo ya thamaki ya rangi wa zambarau akĩharũkia mwĩrĩ akĩreherwo gĩtĩ gĩake kĩonene agĩikarĩra aikarĩra gĩtĩ rĩngĩ harĩa arĩ. Biblia yauga atĩrĩrĩ andũ ake makĩanjia gũka athuri a kĩama magĩũka mawaziri magĩũka akĩanjia gũkomandi anene a borithi akĩanjia gũkomandi judiciary akĩanjia gũkomandi bunge akĩanjia gwathana
rĩngĩ ta ũrĩa arĩ gũtira makania kana irora rĩ gĩthaka no ũthamaki waku wacoka-rĩ ũkwambĩrĩria komanda hau na gũtirĩ history anymore nake akauga agĩkumia Ngai wa igũrũ ndĩraria thĩinĩ wa roho mothe Ngai arathundũra ithukĩ cianyu nĩgetha arĩa mamwarĩrĩire maigua nĩ ũrĩa mekuga na mamũjoinio nao makĩkuga atĩrĩrĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda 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 haleluya ndĩrarĩria situation rĩu ũrũgamĩte ũguo rũngi acio marũgamĩte nĩ wega ndĩrarĩria situation rĩu tiwe ndĩrarĩria roho ũcio ũingĩraga mũndũ o mũndũ wake ũkauma tondũ ũguo Nebukadneza ndarĩ we situation ĩgathiĩ nawe oh my God gwĩ situation icokaga ikoya mũndũ akagakinya thamiri akagathithiri mũndũ areretwo kanitha akahũra ũmaraya ũgakora mũndũ arĩ na riri rĩu atekaga koinake tondũ roho wa thĩna wakuire nginya meciria ũkĩmũtwara koinake ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ matukũ ma koinake mathira-rĩ matukũ ma koinake mathira-rĩ mũirĩtu ũcio nĩagokĩra ahaice matatũ cia gĩthũrai acoke gwake ethambe acanũre njuĩrĩ acoke kanitha na arutage wĩra wa kĩhoto ngwĩrwo rũgamĩte ũguo ndũkananyarane mũndũ wamũkora koinange ũngĩgakora mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku kĩrabu arigitwo nĩ cuba ta ithano ndũngĩmenya situation ĩmũrehire hau atĩa situation yoyaga mũndũ nekoya hakiri Pastor situation yoete mũthuri ũyũ nekoya meciria rĩrĩa niĩ tio wathoma athiĩtwo nginya meciria tondũ akorirwo nĩ meciria makĩmwĩra atĩ Biblia yuga okirwo nĩ meciria make rĩrĩa macokire akĩmenya gĩthaka nĩrĩa igũrũ kĩgoca Ngai he ũranyua njohi he mũndũ ũhũraga ũmaraya he mũndũ wĩkwago no ti kwenda gwake situation ya muoire ĩkĩmũcenjia meciria no mũthenya wa ũmũthĩ kauga matukũ macio nĩ mathira gĩthuke na ũkinya kĩhethũke tondũ gĩthuke gĩatigirwo harĩa thũ citũ thũ cia maroho manyu thũ cianyu inyuĩ mwĩ Rũraya thũ cianyu inyuĩ mwĩ Jordan thũ cianyu inyuĩ mũratũigua mwĩ Dubai inyuĩ mwĩ Middle East inyuĩ mwĩ Arab countries inyuĩ mwĩ America na Canada inyuĩ mwĩ Japan inyuĩ mwĩ Germany na mabũrũri marĩa mangĩ mothe ndenda kũmwĩra thũ citũ nĩciĩtĩkĩrĩtio gũkua mathano na mabanga no ciĩtĩkĩrie gũkua matoki tondũ itikũraga gĩthukĩ thũ citũ itirĩ matoki thũ cia roho waku itirĩ matoki itirĩ macembe itirĩ homa na iria irathondekwo citikagacĩra citikagacĩra koguo ndienda kũmenya how much you are intimidated gĩtuĩco gaku kĩnyite rĩu kĩu gĩkũgarũrĩte nginya meciria na mũcirĩrie gĩtuĩco kĩu gĩokire gwaku kĩondo kĩu gĩũkĩte mũciĩ gwaku kĩndũ kĩu kĩoire thayũ waku na meciria kĩndũ kĩu kĩoire ciana ciaku kĩndũ kĩu kĩoire biacara ciaku kĩndũ kĩu kĩingĩrire wĩra-inĩ gwaku kĩndũ kĩu kĩingĩrĩte mũnene waku kũrĩa wandĩkĩtwo ndarenda gũkuona arona akona ngoma akuona arona ngoma thĩinĩ waku ndenda kwarĩria situation ĩyo atĩ ndĩgakĩria matukũ mũgwanja tondũ Biblia arauga mĩaka mũgwanja yathira Nebukadneza acoke gĩtĩ-inĩ roho Ngai anjĩra atĩrĩrĩ kwĩna mwanyu ona mĩaka mũgwanja yathira matiaumire Shaitani nĩamĩkire sure nĩ wa overstay in a situation mĩaka mũgwanja yathirire tene wagĩrĩirwo gũcokia nguo tene na wenjwo na ũcoka gĩtĩ-inĩ no ngoma nĩamĩkire sure nĩ prolong the period ĩrĩa wohetwo kwa Israeli gũtirĩ permanent gũtirĩ kĩoho permanent gũtirĩ kĩoho kĩa maica na inyuĩ mũrĩ mbarĩ ya Ngai gũtirĩ kĩoho permanent thikĩrĩria ndĩmwĩre nĩ ihinda rĩaku gũkira ibu rĩu akorwo nĩ ũĩ nĩ overstayed in a situation tũthiĩ tũngĩendana na mũndũ tũtininaga mĩeri ĩtatũ tũngĩendana na mũndũ tũtininaga mĩeri ĩna you have overstayed in a situation
Now it is your time. Nakiroshio. Today. Today. Geduke. Todo geduke tike kore. Anagazo kile komo haho. Negata muga tada Nebukadnezar. Atari unego tigara gaino no tora gaigoro. Todo le togo ikara situation ni oginya menya gaino ya gai. Na ha reke goro do mwe. Nebukadnezar na jamenya gaino gai. To dare modu. Yare nyamu na nyamu itigo shaka. Kogwa ne time will expire. Ya expire ka je ko shaka. So I'm saying now, the better guy that the rukura maguta hauna bi. At the time has expired. Your time of reproach has expired. Meka ya kuyagoni. Meka ya merimona ruo. Meka ya kudiena mete. Meka ya kuyasara itawa ibokana. Time ya ne expire. Let me expire ya. In the name of Jesus. Yes. Shakara la babu. Todo me corre na moe hoko. Udawa mote wote mo. Wote wale kia wote mo. Inoli dudu kali. Yesu kege ati go hauterine. Noge ga dudu. Kenu kerero ne moruke wa mae. Noge ga dudu ka. Noge ga dudu ka. Oh yeah. Moto wa dole te kiena ke duke. Oya moko igoro reu. Oh. To kenu kereri ti moruke wa mae. Oh yeah. Reu ne ti ati konu kerero ne mae. Yeah. Ne ti ati konu kerero ne mae. Yeah. Roho wa kaisera yo penareu. Yes. Roho wa kaisera doya. Yeah. Roho wa kaisera izukeshi. Yeah. Roho wa kairio kia izukeshi. Yeah. Rio kia me hako eno. Yeah. Rio kia me ayo eno. Yeah. Rio kia koraishi. Hallelujah. Kono doreke kadaishi. Hallelujah. Something is happening now. Yeah. Kono doreke kadake keno. Kono izukeira nukera rwane mae. Yes. Hey! Kono yato mala sokera rwane muwe wao. Oh. Kono yato mala hona meri mami oru. Kono yato mala hona meri moya getua. Oh my God, oh my God, oh my God, it's happening. Oh yeah. Oh my God.